Nĩ muciĩ wa Lifetime Wellness Center ũrĩa ũrĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Limuru hakuhĩ na itura ria Kabuko kaunti-inĩ ya Kiambu. Muciĩ ũyũ wamũkagĩra andũ arĩa marĩ na mathĩna ma ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia, ũndũ ũmwe na ũnyui wa njohi na moete ikinya rĩa kwenda gũcenjia mũtũrĩre wao. Nikio turacemania na Esther Muthoni Bogwa ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 21. Muthoni nĩ umwe wa andũ aingĩ arĩa marĩ mũciĩ-inĩ ũyũ makoretwo na thĩna wa kũhũthĩra ndawa cia kurebia. Kuringana na Muthoni, ni thĩna ambĩrĩirie hĩndĩ ya mathomo make bũrũri-inĩ wa Amerika. Nikianza nilikuwa natumia na marafiki, lakini nilipokuwa addict nilikuwa natumia tu peke yangu. Ũndũ ũyũ nĩ wathire na mbere na nginyagia agĩkora arahũthĩra mũcara wake wothe harĩ kũgũra bangi. Nilikuwa napata sina pesa ya chakula, sina pesa ya kuweka mafuta kwa gari, sina pesa ya shule kwa sababu ya addiction yangu. Thutha wa gukorwo akigerera mũtũrĩre wa ũhũthĩri wa bangi, nĩ akinyire ihinda na akiambĩrĩria gwĩcũrania ũrĩa mũtũrĩre wake ukoretwo na akioya ikinya. Kuanguka darasa, naona maisha imekuwa ngumu. Nikaona ni kuje rehab ndio niweze kubadilika. Muthoni ndari wika. Nyaga Njerũ ni muthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 47. Njerũ thĩna wake warĩ kũnyua njohi, ũndũ ũrĩa ndangĩikarire na mbeca mũhuko thengia wa gũkorwo wĩra wake warĩ wa kuoya kandarathi cia gwaka barabara. Akoreta wĩra ngũthiĩ kana wana ku negotiate in business. You can have to no kinyambe ngude kanyamu. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ a nyũmba yake kũnyitana kũrora ũrĩa mangĩmũteithia. Ni the family nĩyo endetete gũkũ, lakini ona ningĩ varakinyĩte vandu ngona I am not a true man now. Ndaingi mukinywa na ningambiria kwĩrira ngona rĩu nĩ gatiranto arithia ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nidakinyite ngona thina sina mwerekeo sasa. Kuringana na mutarani wa andũ arĩa marĩ na thĩna wa ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa njohi, Mwathi Njoroge, andũ arĩa marĩ na mathĩna ta maya makinya mũciĩ-inĩ ũyũ mambaga kuonio wendo na gũthũrimwo wega nĩ arigitani kuona njĩra iria mangĩhũthĩra kũmateithĩrĩria. Mbere nĩ ciũria tũkũragia na ciũria icio nĩ ihotaga gũtũteithia kũmenya ũrikĩru gũthũka kũrĩa mwĩrĩ waku ũthũkĩtio nĩ njohi. Gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo detoxification nĩ kweheria gĩko kana thumu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Treatment plan nĩ mũbango wa ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrigita mũndũ ũcio rĩu kĩmeciria, tondũ ndagĩtarĩ nĩ akĩrĩkia wĩra wake. Ũndũ ũrĩa Njerũ na Muthoni makoretwo makĩgerera kuona thĩna ũcio nĩ wathira na mahota gũikara mũtũrĩre mwega ũtarĩ na ũhũthĩri wa njohi kana ndawa cia kurebia. Varakinyĩte vandu ngona I am not a true man now. Ndaingi mukinywa na ningambiria kwĩrira. No mathĩna ma ũnyui wa njohi kana ũtũmĩri wa ndawa marigitagwo arĩa moka mũciĩ ũyũ nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa kũrigita mĩrimũ ĩngĩ mũndũ angĩkorwo nayo. Andrew Gisemba ni ndagĩtarĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Kando na pengine shida ya akili na shida ya pombe, pengine inaweza kuwa pengine na typhoid, pia mimi uko hapa kumwangalia na kumweza kumpatia dawa ambazo zinamfaa. Wakati mwingi pia mimi ushinda na wao mahali hapa, pia ulala na wao kwa sababu usiku kunaweza tokea jambo lolote. Hakuhĩ gũthũkĩra andũ arĩa angĩ no tũmũriba thibitarĩ ya meciria. No korwo nĩ arĩkarania wega na andũ ndararehe thĩna tũkũmũiga gũkũ. Harĩ Muthoni na Njerũ nĩ kuona nĩ mambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ gũtigĩrĩra nĩ matuĩka kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ. Ciĩte no ĩrĩa ĩteithagĩrĩria mbeũ njĩthĩ ona andũ aingĩ arĩa mangĩkorwo magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi kana ũhũthĩri wa ndawa cia kurebia, mokaga gũkũ kuona ũteithio nĩguo kũrũngĩrĩria mĩtugo yao, nĩguo kũgĩa na mũtũrĩre mwega wa hau kabere-inĩ, o ũndũ ũmwe na kũhota kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Riri na Ũgima, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.